Ta wa Ngai. Ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova wĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũrunja baba we nĩũĩ, na gũcokereria, na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tũiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũmwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova wĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova we mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa Athuri na atumia na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori yothe baba hatirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Amen, amen, amen. Twagoca rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ rĩ hinya na nĩ itheru Mwathani. Twarĩnenehia tondũ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ ta rĩrĩ Mwathani. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩroko kĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene Jehova Ngai tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ĩno tũrakũrĩrĩra Mwathani. Kĩambĩrĩria nĩwe gĩtagatĩ nĩwe gwata kĩrĩkĩro nĩwe Mwathani. Twagwĩta mũcemanio-inĩ ũyũ baba nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri Ngai ũingĩrĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki gwata mĩnoga ĩrĩa ya ng'endo-inĩ mũthamaki gũtirĩ ũtoĩ mũrungu mwega baba tũigue tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra mũthĩnjĩri mwega twakwĩnyihĩria na twakwambararia rũcinĩ rwega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Nĩ rũcinĩ rũngĩ twaiguĩrwo tha nĩ Ngai mũthenya ũyũ wa Sunday na twakorwo nja-inĩ ciake rũcinĩ rwega twakorwo tũkĩgoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa wega wake na hinya wake na kuoguo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũthaithana na nyĩmbo gũthaithana na mahoya gũthaithana na kiugo kĩa Ngai tondũ ciothe no gũthaithana twaya kũiguĩrwo tha nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa mathaithana. Kuoguo karibu sana tũtwarane twĩ karĩko kamwe tũthiĩ rũgendo twĩ hamwe nĩ tondũ wa Ngai witũ. Haleluya. Nĩ ngwenda tũthome maandĩko ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa Isaia 28. Isaia 28, ibuku rĩa Isaia 28. Haleluya. Ngwĩhoka nĩ twakinya hau. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, kaĩ itũũra, verse 1, kaĩ itũũra rĩrĩa arĩa arĩĩu ariũ a Efiraimu matuĩte tanji yao ya mwĩtĩo rĩna haro-ĩ, o rĩu rĩrĩ riri mũnene ta wa mahũa marĩa macokaga kũhoha, o rĩu rĩakĩtwo gĩtwe-inĩ gĩa kĩanda kĩrĩa kĩnoru kĩa acio matoragio nĩ ndibei. Verse 2, atĩrĩrĩ, Jehova ena njamba ĩrĩ hinya mũno, nayo nĩ kũrũnda ĩkarũndana na hinya wayo tarĩ kĩhuhũkanio kĩa mbura ya mbembe, kana rũhuho rũnene rũrĩa rũninanaga, ona kana kĩguũ kĩa maĩ maingĩ mekuna. Haleluya. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa tanji, tanji ĩna riri, Ngai nĩ ahumbanaga tanji ĩrĩa ĩkoragwo ĩna riri, na rĩtwa rĩngĩ nĩ thũmbĩ. Ngai nĩwe wĩhumbagĩra mũndũ thũmbĩ ya riri ĩrĩa ekwenda, na thũmbĩ ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ etĩe, na thũmbĩ ĩno, tanji ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tondũ rĩngĩ ona tũkĩaria na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twaragia na tũkaiga, he mwana ũrĩa mwende ndoĩ kũinia thũmbĩ, tondũ mwana ũcio nĩ mwende, ena kila kĩndũ, nĩ mũhe kila kĩndũ nĩ Ngai, nĩ ahetwo kila kĩndũ nĩ aciari, no ndaramenya kũinia thũmbĩ. Koguo thũmbĩ ĩyo ĩkahana nĩ tarĩ mwĩtĩo, na hau nĩho mwĩtĩo ũingĩragĩra. Na mwĩtĩo waingĩra, twĩna maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakinya atĩ arĩa othe etĩi na egani acio nĩ kũninwo makaninwo nĩ Jehova. Nĩguo maandĩko marauga atĩ arĩa atheru kana arĩa thingu, arĩa matetĩaga, arĩa menyihagia na arĩa mahoreraga, nĩ kũrangĩrĩria makarangĩrĩria makinya ma andũ arĩa etĩi, tondũ makaninwo ta maragara. Haleluya. Makaninwo ta maragara, magacinwo mathire, na arĩa thingu marangĩrĩrio, marangĩrĩrie na makinya mao andũ acio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa itũũra rĩna riri, ũhoro wa tanji ya mwĩtĩo, ũhoro wa ũrĩa Ngai ena njamba, tondũ o rũciaro rũciaro, maandĩko ma thĩinĩ wa Isaia nomo matwĩraga o rũciaro rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ na mũira. Na kuoguo hakwa na haku mũthikĩrĩria kana mwĩroreri na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ kwĩyũria tanji ĩrĩa hetwo ĩna riri rĩ, ndĩmĩrutithĩtie wĩra ũhana atĩa? Nĩ mwĩtĩo ndĩmĩkĩrĩte ithenya rĩa kwĩnyihia? Ndĩmĩtuĩte mwĩtĩo tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra Ngai ena njamba nene ĩrĩa ĩkũrũndania kana ĩgũka ta kĩhuhũkanio kĩa mbura ya mbembe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa njamba ĩrĩa Ngai ĩkwarahũra rĩ, na njamba ĩno ĩkwarahũrwo na ũndũ wa ũira rĩ, kana ĩkwarahũrwo na ũndũ wa Ngai gwĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa kanua, mwĩtĩo waku nĩ ũkũninanio kana nĩ ũkũrindanio ta mbura. Koguo rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kwĩhoya na kwĩnyihia mũno, twĩiguithanie na Ngai mahinda-inĩ maya ma mũthenya, ũtukũ ũtanarĩkia gũkinya, tondũ ũtukũ wakinya tũtihota gwĩtiria marakara ma Ngai. Koguo kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai nĩ amenyerere, tondũ kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai nĩkĩo kĩ ngoro na nĩkĩo gĩgũtongoria mũndũ maũndũ-inĩ mothe. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatatũ, tanji ĩyo ya acio ariũ a Efiraimu, o ĩyo ya mwĩtĩo rĩ, nĩ ĩkarangĩrĩrio thĩ na magũrũ. Haleluya. Tanji ĩyo, na mũmenye ariũ a Efiraimu, kiugo gĩtwĩraga atĩ Efiraimu nĩwe wegũthire kĩero akĩrĩkia gũconoka nĩ tondũ wa Ngai. Koguo tanji ĩno ya ariũ a Efiraimu Matiramĩrũmĩrĩra wega tondũ mahumbĩtwo tanji ĩno nĩ tondũ wa ithe wao, nĩ tondũ Ngai nĩ marĩ ndũgũ na Efiraimu. Kwoguo tanji ĩno ĩkerwo nĩ ĩkarangĩrĩrio thĩ na magũrũ. Haleluya. Na ithuĩ Ngai atũiguĩre tha nĩgetha kĩrĩa anatwĩhokera, tanji ĩrĩa anareka ĩcaine thĩinĩ witũ, thũmbĩ ĩrĩa anatwĩkĩra, thũmbĩ ĩrĩa anaigĩrĩra mĩtwe itũ, thũmbĩ ĩrĩa anaigĩrĩra o handũ hothe harĩa anaigĩrĩra, Ngai ndakanareke ĩrangĩrĩrio thĩ na makinya. Nĩ kaba angĩtũiguĩra tha mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 4, naguo riri ũcio ũhana mahũa marĩa macokaga kũhoha narua, o ũcio wĩ gĩtwe-inĩ gĩa kĩanda kĩu-rĩ, ũgatuĩka o ta ngũyũ iria ĩrĩa ĩruĩte o mbere hĩndĩ ya ũrugarĩ ĩtanakinya, nayo nĩyo mũndũ angĩcũthĩrĩria amĩone, amĩrĩa o rĩmwe yamũgĩa guoko, amĩrĩa o rĩmwe yamũgĩa guoko. Mũthenya ũcio-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe ũgatuo tarĩ we tanji ĩrĩ riri na kĩremba kĩa ũgemu harĩ matigari. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai no kĩrathiĩ na mbere. Matigari ma andũ ake arĩa magakorwo matigarĩte. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ tiga Ngai atũtigarĩirie matigari, tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora. Na kuoguo nĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ tondũ wa matigari marĩa atigĩtie thĩinĩ witũ. Atũtigarĩria matigari, tũkagocaga Ngai na tũgakenaga tondũ wĩra wake no nginya ũthiĩ na mbere. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatandatũ, na atuĩke ta roho wa gũtuanĩra cira na kĩhooto harĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga cira-inĩ, ona atuĩke hinya wa andũ arĩa mahũndũraga ita cia thũ ciakinya o kĩhingo-inĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ na hinya ũrĩa ũhũndũraga ita cia thũ, na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo twĩ nja-inĩ cia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũmathia na gũcaria hinya ũyũ ũrĩkagia kũhũndũra thũ o hĩndĩ ĩrĩa ciakinya thome-inĩ ona kana ciakinya kĩhingo-inĩ. Hinya ũcio nĩguo tũrabatara thĩinĩ witũ, nĩ tondũ rĩrĩa thũ yoka ndũrabatara kũmĩarĩria kana kũmĩkũma, ĩrabatara tu o kũigua hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ĩkarĩkia kũhũndũka, ĩkahũndũkĩra kĩhingo-inĩ, tondũ yaingĩra thĩinĩ nĩ kwĩhia na nĩ kwananga kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ. Haleluya. Korwo Ngai watũigua na ũigue mathaithana maitũ na wĩtĩke mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu, rĩu nĩrĩo ihoya ona thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thĩinĩ wa nyũmba yaku hinya ũrĩa ũkoragwo ũrekereirie nĩ tũĩ na nĩ tũwĩtĩkĩtie, tondũ ndwĩtiragio nĩ thũ. Gũtirĩ thũ ĩhotaga gũka kwananga kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ, na ũguo noroguo tũragũthaitha makĩria ma mũno hinya ũcio ũwĩkĩre hinya. Wawĩkĩra hinya, thũ irĩhũndũragĩrwo o kĩhingo-inĩ, tondũ ũguo nĩguo warĩtie. Wanaria na tũgathoma na tũgathomerwo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, agĩtwĩra ũhoro wa magongona ma kĩhingo-inĩ, ũhoro wa magongona ma mũrango-inĩ, na nĩ tuonete makĩruta wĩra. Orona rĩu tũrenda magongona mau mekĩrwo hinya, makĩria hinya wa hinya ũgĩe ho, nĩgetha thũ ihũndũragĩrwo kĩhingo-inĩ. Haleluya. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ciugo iria ũtwĩraga baba nĩ ciama na nĩ ihingaga. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 7, no rĩrĩ, andũ aya onao mathiaga magĩtũgũgaga nĩ ũndũ wa ndibei na magatururio nĩ njohi. Athĩnjĩri Ngai na anabii nĩo mathiaga magĩtũgũgagio nĩ njohi, ĩ ti-itherũ nĩ marĩtwo nĩ ndibei biũ na magatururio nĩ njohi, nĩ gũtũgũga maratũgũga o makĩguũranĩria maũndũ marĩa meyoneire na magaturura magĩtuanĩra cira. Haleluya, haleluya. Twaigua athĩnjĩri na anabii nĩo matũgũgĩtio nĩ ndibei, o magĩtuanĩra cira na makaguũranagĩria o maũndũ marĩa meyoneire. Nĩ tũiguaga atĩ kĩndũ kĩingĩ mũno nĩ thumu, na kuoguo rĩngĩ mũndũ no akorwo ena ũnabii mũingĩ, ũnabii ũyũ ũthiĩ ũhane tarĩ thumu ũingĩhe ũkĩre, tondũ ndũretia gĩthimi kĩa Ngai, ndũretia hinya wa Ngai, ndũretia we nĩ kũmenyera ũmenyerete. Ũnabii ũcio ũgakĩra ũgakũhana nĩ wa kũrĩa, ũgagũtũgũgia tarĩ ndibei ũnyuĩte, na ũguo tiguo Ngai arenda. Ngai arenda mũndũ akorwo wĩ mũnabii, akorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai, akorwo wĩ mũrĩithi, ũgakorwo wĩna gĩthimi kĩega kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndũkae gũkorwo ũgĩtũgũgio nĩ ũndũ wa kũguũranĩria maũndũ marĩa wĩyoneire. Haleluya. Na nĩkĩo tũtatigithagĩria kũhoya o ithaa na ndagĩka, nĩkĩo tũtatigithagĩria kwaranĩria na Ngai witũ, tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga nginya tanji ya ũgemu yagĩrĩre mĩtwe-inĩ itũ. Haleluya. Ngai atũiguĩre tha na atũhotanĩre mũno, tondũ tũtikwenda gũtũgũgio nĩ ndibei ĩno ya kiugo kĩa Ngai, nĩ ndibei ya ũnabii, nĩ ndibei o ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo, tondũ mũnabii agĩaga akona nĩ araratha maũndũ na magakinya, nake ona nĩ aratha maũndũ na magakinya, agagĩtua ona ũnabii ũcio ti ta umaga he Ngai, agetũgĩria akagĩa na mwĩtĩo. Tanji ya ũgemu ĩgatuĩka ya kwathĩrĩrio, kũrangĩrĩrio na makinya. Ngai orotũiguĩra tha, tanji ĩno ĩkorwo ĩna gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaina gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru na nĩ kĩa ma, nĩ gĩtheru gũkĩra irĩma ciothe. Haleluya. Gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩtheru na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Kwoguo kiugo kĩa Ngai twĩtĩkĩre gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, metha ciothe nĩ ciũrĩtwo nĩ matahĩko na ikoiyũrwo nĩ indo irĩ na gĩko o nginya hakaga handũ hatheru. Nao makiugaga atĩrĩrĩ, hĩ, nũũ ũngĩkĩrutwo nĩwe ũmenyi wa maũndũ? Ningĩ-rĩ, nũũ ũngĩkĩmenyithia, nũũ ũngĩkĩmenyithia ndũmĩrĩri? Anga nĩ arĩa merĩgĩte gũtua iria makarutwo nyondo-inĩ? Ha ũhoro wa ũrutani wake-rĩ, kaĩ nĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani-ĩ? Na rĩathani, ĩĩni, no rĩathani rĩthingataine na rĩathani, nĩ ũtaarani ũthingataine na ũtaarani, ĩĩni, no ũtaarani ũthingataine na ũtaarani. Ningĩ nĩ kohoro kanini haha na hau kangĩ, na kohoro kangĩ kanini. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria wega. Anga mũndũ ũrĩa ũngĩguũranĩria ũmenyi nĩ ũrĩa ũtuĩte iria. Haleluya. Niĩ ndona, nĩ ndoya Bibilia, nĩ ndahota gũthoma kiugo, ngahota gũthoma na rũthiomi rwa gĩthũngũ, ngahota gũthoma na rwa gĩkũyũ ona kana rwa gĩthwaĩri. Ndona nĩ ndĩrahota gũtaũranĩra kiugo, ngaiga nĩ ndamũrwo na nĩ ndetwo na ndĩ mũthure, ona ngathiĩ ngahingũra kanitha, ngauga rĩu ona gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ngambia gũtaũranĩra maũndũ, maũndũ itarĩmĩire wega. Kiugo kĩa Ngai gĩatũria, anga mũndũ ũrĩa ũngĩrekereria ndũmĩrĩri nĩ ũrĩa ũtuĩte iria. Haleluya. Kana gatua iria nĩ tũĩ na nĩ tũiguaga wega, na nĩ tũĩ na nĩ tũmenyete, tondũ ona twanakorwo na twana. Kana gatua iria gatikoragwo kena ũndũ ũngĩ, tondũ gatimenyerete kũrĩa irio nyũmũ. Kwoguo nĩ kũmenyerio kamenyeragia o kahora o kahora. No ithuĩ tũrĩ anabii tuona nĩ twarota kĩroto nĩ kĩoima, tũkarũgama harĩa na tũkanjia kũrekereria maũndũ tũtarĩ atũme. Haleluya. Ngai arotũiguĩra tha, tũkirĩrĩrie tũrerwo nĩ kiugo kĩa Ngai, Na tũkirĩrĩrie tũrerwo nĩ ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa arekereirie, ũtũrĩithie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Haleluya. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, aca tiguo, no rĩrĩ, Jehova akaragĩria andũ aya na tũnua twa andũ mathiomaga magĩtondoiraga, o arĩa maaragia mwarĩrio wa kũngĩ, o aya erĩte atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhurũko, atĩ mũtũme ũrĩa ũnogete aikare ahurũkĩte, nayo ĩyo nĩyo njĩra ya gũtũma mũndũ aikare ahoreire. No rĩrĩ, haleluya, no rĩrĩ, nĩmaregire kũrũmbũiya ũhoro wake. Haleluya. Andũ nĩmaregire kũrũmbũiya ũhoro wa Jehova. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa akamahe-rĩ, kaĩ gĩgatuĩka o rĩathani rĩthingataine na rĩathani. Haleluya. Haleluya. Gĩgaikara gĩgatuĩka o rĩathani rĩthingataine na rĩathani. Ĩni, no rĩathani rĩthingataine na rĩathani, ona ũtarani ũthingataine na ũtarani. Ĩni, no ũtarani ũthingataine na ũtarani. Ningĩ nĩ kohoro kanini haha na hau hangĩ, no kohoro kanini. Ũguo noguo gũgatuĩka, nĩgetha andũ acio methiagĩre makagĩe na makagwe na ngara moinĩkange, na magwatio na mĩtego manyitwo. Haleluya. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno Ngai aratũhe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na Ngai we aragia ũrĩa arenda na arekagĩrĩria ndũmĩrĩri yake ũrĩa arenda. Amĩaraga kana araga metha akĩmenyaga nĩ harĩ na arĩi, na kuoguo tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũgoca Ngai mahinda me mothe, tondũ no aratwĩra no kũrĩ andũ arerekeria makagwe na ngara nĩgetha moinĩkange. No ithuĩ tũgathaitha Ngai witũ nĩgetha atũtigithũkanie na maũndũ macio ma kũgwa na ngara ona gwata kunĩkanga. Haleluya. Gwata kũnyitio nĩ mĩtego, Ngai akorwo agĩtũgitĩra kuma kũrĩ mĩtego yothe. Vasi 14 ĩkarie kauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio taigua ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ aya atendi, o inyuĩ mwathaga andũ aya marĩ gũkũ Jerusalem, kuona atĩ mugĩte ũũ, twĩkarĩko na ngoma cia andũ arĩa manakua, na tũkaiguana na andũ arĩa matũire kwa ngoma, na hĩndĩ ĩrĩa gũgaitĩka kũherithanio tarĩ kĩguũ gĩgũtherera-rĩ, tũtigakorererwo nĩkuo, tondũ nĩtwĩgitĩire, tondũ nĩtwĩgitĩire na maheni na tũkehumba na mathara, nĩiguo tũikare ta twĩhithĩte. Haleluya. Haha kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno, na ndũmĩrĩri ĩ haha thĩinĩ wa verse 14. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno, tondũ maandĩko maroiga atĩ nĩ twĩhithĩte na tũkehitha na maheni, tũkaragia maheni mahana ma, nĩ tondũ wa kĩĩ? Maandĩko matwĩra tondũ ũcio taigua ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ aya atendi, o inyuĩ mwathaga andũ aya marĩ gũkũ Jerusalem, kuona atĩ mugĩte ũũ, twĩkarĩko na ngoma cia andũ arĩa manakua, na tũkaiguana na andũ arĩa matũire kwa ngoma, na hĩndĩ ĩrĩa gũgaitĩka kũherithanio tarĩ kĩguũ gĩgũtherera-rĩ, tũtigakorererwo nĩkuo, tondũ nĩtwĩgitĩire na maheni. Haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 8 nĩ maugaga atĩ nĩ kũrĩ andũ, kana nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ ngoma iria ciaragia na tũmĩgambo tũceke o kũu tĩri-inĩ, na iraria na tũmĩgambo tũceke nĩgetha makorwo makĩhaĩra maheni maheni ma kũmagitĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩhuhũkanio kĩa mbura ya mbembe ĩrĩa ĩgũthereria maũndũ mothe. Haha ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩũka, kila mũndũ nĩ aracukĩrwo ũndũ ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa wahonokirio nĩ Ngai, maũndũ marĩa watigithanirio namo nĩ Ngai, ũkĩrutũrũrwo harĩ mo nĩ Ngai, warutũrũrwo ũkĩrehwo mwena-inĩ wa muoyo wa tene na tene, ũkĩhonokio nĩ Ngai, bado maũndũ macio nĩ maũndũ makuĩte, tondũ nĩ wokire ũkĩriũka hamwe na Kristo, na wariũkanĩra hamwe na Kristo, no gũthiaga gũgakinya handũ ũkanjia gũthiĩ gũtuĩria maũndũ kũrĩ maũndũ marĩa makuĩte, ũkatũraga kwa ngoma na andũ arĩa makuire, ũgathiĩ gũtuĩria kĩrĩra harĩ maũndũ-inĩ marĩa makuire, o ũkiugaga ũrĩa mũhonoku. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩhaĩra maheni, nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩ nĩ twĩgitĩire na maheni. Kwoguo rĩrĩa gĩkuũ gĩgũka tũtikũninwo, tondũ rĩrĩ tũrakĩoya gakero na tũkaiga Jesu nĩ mwathani, tũrakĩoya gakero na tũkarutana ũhoro wa Ngai, tũrakĩoya gakero na tũkarutana ũrutani na nginya andũ othe makaigua nĩ ma ũcio nĩ ũrutani umĩte igũrũ. No rĩrĩ thĩinĩ waku ũngĩtuĩrio wĩna maũndũ ũrehithania, tondũ Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ thayũ, Ngai nĩ ũhoreri, Ngai nĩ gwĩkana wega, Ngai nĩ gũtugana, Ngai nĩ kwaga gwĩcirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, Ngai nĩ kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai mothe tũmoe twĩrore namo. Ũkĩrora na maathani mau, ithenya rĩa wendo nĩ rũthũro, ithenya rĩa ũhoreri nĩ ũgũrũki, tondũ no kuoyaga ũgĩikagĩria andũ mahoya moru, ũgĩathagĩrĩria andũ maũndũ marĩa matagĩrĩire, nawe no uge niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ ndĩ na kanitha, niĩ nĩ ndutanaga ũhoro mwega, niĩ nĩ nyinagĩra Ngai, nĩ niĩ ndongoragia rwĩmbo, nĩ niĩ ndongoragia kĩgongona kĩna, niĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya verse 14 ti yakwa, tondũ niĩ ndirĩ hĩndĩ nduĩragia kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa manakua, niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndathiĩ kwa ngoma, tũtirĩ ngwatanĩro nao, no ndũmĩrĩri ĩno nĩwe ĩrarĩria. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai wĩthimaga nakĩo ũkerwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwenyewe, no ũgakora ithenya rĩa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rũthũro rũkĩrĩte wendo ũrĩa wĩyendete we. Haleluya. Kwoguo hau nĩ gwĩtuĩria kila mũndũ etuĩrie na emenye, tondũ Ngai ndetithia, Ngai ndetĩra gũka kũng'aũrania ona gũka gũtungumania ona kũrehereria mũthiro tarĩ wa kĩguũ kĩa mbura ya mbembe. Haleluya. Maheni mau maku matirĩ kũndũ megũgũtwara, megũgũkinyia o kaburi-inĩ. Kwoguo nĩ twĩiguithanie na Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, tũcarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũtirĩrĩrwo nĩ Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, tũtigane na maũru, twerekere mawega-inĩ, tũhunjie injiri ya Jesu tũtarĩ na guoya, tũtarĩ na nganja, tũtegũthugundĩra andũ arĩa angĩ maũru. Angĩkorwo nĩ ũthugundagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, ũkamũciragĩra maũndũ marĩa ũngĩmũhinyĩrĩria namo, ũkamũcirĩrĩra ũrĩa ũngĩmwerekeria ũgwati-inĩ, ũkamũbangagĩra ũrĩa ũngĩmwambĩra mĩtego, ũkabangĩra ndungata ya Ngai ũrĩa ũngĩmĩikia gĩkuũ-inĩ, we menya nĩ maheni wĩtirĩte namo nĩgetha magũtiragĩrĩre. Haleluya. Kwoguo twĩiguithanie na Ngai mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra, tũtigane na mĩthiĩre itũ ya gũtuĩria maũndũ kũrĩ andũ arĩa manakua, tũtigane na mĩthiĩre itũ ya gũikarania na andũ arĩa matũraga kwa ngoma, o tũkiugaga maheni maitũ nĩ megũtũtirĩrĩra. Haleluya. Tũnyite kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩgũtũria mũndũ muoyo. Wegarũrũka, watigana na mĩthiĩre yaku mĩũru, wagarũrũkĩra Ngai, mũrata wa Ngai, Ngai ena tha nyingĩ na nĩ egũgũcokia gĩtara-inĩ gĩake. Tanji yaku ya ũgemu no ĩgũikara ĩrĩ o ng'emu wega, no waga gwĩka ũguo tanji yaku nĩ kũhoha ĩkũhoha. Ta maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 14 Marĩa moigaga atĩ mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka atumũkaga ta kĩro ona kana ta nyeki ĩrĩa ĩruraga rũcinĩ ĩgacoka ĩkahoha nĩ tondũ nĩ mũndũ. Haleluya. Koguo tanji ĩyo yaku nĩ kũhoha kwa ihinda inini angĩkorwo ndũkũgarũrũkĩra Ngai. Garũrũkĩra Ngai ũrĩa wakũmbire na agĩgwĩta, twĩiguithanie nake rĩu mũthenya tondũ ũtukũ nĩ werekerire gũka. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 15, tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte ihiga rĩa gũtuĩka gĩtina kĩrũmu o kũu Zayuni, narĩo nĩ ihiga rĩbarĩrĩre wega na nĩ rĩa koine-inĩ rĩrĩa rĩ goro mũno, na nĩrĩo rĩkũrũmia gĩtina wega. Mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhokaga ndagakĩagagĩka. Ningĩ ũtuanĩri cira na kĩhooto nĩguo ngagerekania na rũrigi rũrĩa rwa gũthima naruo, onaguo ũthingu ndĩũgerekanie na kagera karĩa gacuhagio ga gũthima rũthingo. Haleluya. Kahiga karĩa gacuragio ga gũthima rũthingo getagwo kabirũ. Aki ngwĩciria arĩa mũranjigua aki ndinahĩtia nĩ kabirũ. Ĩndĩ ũhoro ũcio wanyu wa kwĩgitĩra na maheni nĩ ũkahatwo ũthire ta ũhurĩtwo nĩ mbura ya mbembe, namo mathara manyu marĩa mwĩhumbĩte namo mwĩhithe-rĩ nĩ makaninwo ta mahumbĩtwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Ningĩ karĩko kanyu karĩa mwarĩkanĩire na ngoma cia andũ arĩa manakua nĩ gagathũkio, na ũiguano wanyu na andũ akwa ngoma ndũkarĩra ona hanini hĩndĩ ĩrĩa gũgaitĩka kũherithanio tarĩ kĩguũ gĩgũtherera-rĩ, nĩ mũkarangĩrĩrio thĩ. Haleluya. Kiugo gĩkĩ gĩtiratigithĩria kwaria ũhoro wa karĩko karĩa ũgĩte nako na andũ akwa ngoma. We no uge na niĩ itagĩthiaga kwa ngoma, niĩ ngĩtindaga kanitha ngĩrutana, niĩ rĩ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri, ndĩkĩrĩ mũnabii, niĩ ndathaga o maũndũ marĩa Ngai anyumĩrĩria namo. No ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩcokeragwo atĩ maheni mau wĩgiritanĩtie namo matirĩ hĩndĩ mategũkinyio mũico. Haleluya. Koguo na ithuĩ ihoya mũthenya wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtuĩrie, angĩkorwo nĩ ũkoraga thĩinĩ waku ithenya rĩa gũkorwo na wega, tondũ maandĩko matwĩraga toragia ũũru na gwĩka wega, no we handũ ha ũtorie ũũru na gwĩka wega ũtoragia wega na gwĩka ũũru. Haleluya. Ũgeka mũgarũ, ũndũ ũcio ũgakũmenyithia Ngai aragũcukĩra wĩ ngwatanĩro na kwa ngoma na andũ arĩa makuire tene. Haleluya. Na koguo nĩ tũtige maũndũ macio tondũ Ngai nĩ aratũcukĩra. Aracukĩra arĩithi, agacukĩra athĩnjĩri, agacukĩra anabii, agacukĩra ndungata cia Ngai, agacukĩra andũ arĩa ahonoku, arĩa maigaga nĩ ahonoku. Koguo nĩ tũtigane na maũndũ macio nĩgetha Ngai aiguĩre bũrũri witũ tha, atũhonerie bũrũri witũ ũyũ atũheire bũrũri mwega, tũikarage na tũhoyage twĩ thĩinĩ waguo. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ verse 19, ihinda rĩrĩa rĩothe bũrũri wanyu ũgatuĩkanĩrio gũkĩherithanio rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mũtagakorererwo, amu gũgatuĩkanagĩrio rũcinĩ o rũcinĩ, na gũtuĩkanagĩrio mũthenya na ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, Kĩmako gĩtheri nokĩo gĩkamũmenyithia gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mũiguĩte. Nĩgũkorwo ũrĩrĩ wanyu ndũngĩmũigana atĩ mwĩtambũrũkie igũrũ rĩaguo nĩ gũkuhĩha. Onakĩo kĩrĩra mwĩhumbagĩra onakĩo kĩrĩa mwĩhumbagĩra nĩ gĩceke gũkĩra kĩrĩa kĩngĩmũigana mwĩhumbĩrĩte. Nĩgũkorwo Jehova akaguthũka o ta ũrĩa ekire kĩrĩma-inĩ gĩa Perazimu, na akorwo atũkũyanĩte o ta ũrĩa atariĩ arĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Gibeoni, nĩgetha arute wĩra wake ũrĩa atahũthĩire kũruta, na ahinganĩrie ciĩko ciake iria aratũire ahinganagĩria. Tondũ ũcio tiganai na mena cianyu, nĩgetha nga iria muohetwo itikanyitio makĩria. Amu nĩnjiguĩte ũhoro umĩte he Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, wa atĩ gũkũ thĩ guothe nĩgũkaninwo biũ o ta ũrĩa acirĩire gwĩka. Haleluya. Twerwo tweherie mena citũ nĩgetha nga iria tuohetwo nacio itikae kũrũmio. Haleluya. Iregaregere, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nga iria akoragwo ohetwo nacio. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra tweherie mena, tweherie rũthũro. Paũlũ nĩ aragia koragia rũthũro na mena gatagatĩ-inĩ kanyu ciumaga nakũ? Mũini wa rwĩmbo akaina akaiga atĩrĩrĩ, rekei tweherie mena iria ciothe tũrĩ nacio, na nga iria tuohetwo nacio, nĩguo itikae kũrũmio. Tũrĩ ageni na agendi mũhuro ũyũ wa riũa, twĩthama-inĩ tũkĩinũka mũciĩ. Wĩmenyereri-inĩ waku, menyerera ngoro yaku, tondũ nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo ũyũ. Wĩhumbe gũkirĩrĩria ũtugage aria Ithe witũ, na nĩgetha ũkaneanwo harĩ ũcio ũgwetereire. Haleluya. Haleluya. Twerwo tweherie mena citũ ciothe nĩgetha nga iria tuohetwo nacio itikae kũrũmio no iregere. Kwoguo wĩ hau, wĩ nga iria wohirwo nacio kĩambĩrĩria cia kĩhumo, nga iria wohetwo nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũkeyoha we mwenyewe, kwĩna nga nyingĩ mũno. Kwoguo mena rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ twerwo mena nĩcio igũtũma nga icio iregaregere, na nga ciaregera nĩtũkũhota gũtũria tanji ya ũgemu, na nĩtũkũhota gũtũria riri wa tanji ũrĩa Ngai aratwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwoguo Ngai akũrathime wĩ hau mũrata wa Ngai, Ngai akũrathime we ndungata ya Ngai, agwĩke maũndũ mega na motugi. Tũkĩĩgithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kweheria mena iria tũrĩ nacio, tũtige gũtaranĩrio na arĩa maikũrũkaga gũthiĩ kũnyitanĩra na arĩa makuire tene, o arĩa akwa ngoma. Haleluya. Kethome vasi ĩno tu. Ta tegai gũtũ mũigue mũgambo wakwa, thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ngwaria. Atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũraũ-rĩ, anga atũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio nĩgetha ahande. Ningĩ-rĩ, anga atũraga ahũrangaga magĩkĩa makĩngĩa, na ithuĩ tũmetaga magĩkĩa, no maandĩko marameta makĩngĩa ma mũgũnda wake kũrũmanĩrĩrio. Githĩ arĩkia kwaragania igũrũ rĩaguo guothe ti kũhũra acokaga kũhura mbeũ cia ndengũ Ona akahura tũhĩndĩ twa kumini, na ngano akamĩhanda mĩhari mĩhari, na shairi akamĩhanda kũndũ kũrĩa ĩthurĩirwo, nayo ngano ĩrĩa njirũ akamĩhanda maihaka-inĩ maihaka-inĩ haha angĩraiga mĩhaka-inĩ andĩkĩte maihaka-inĩ ya mũgũnda ũcio wake, nĩgũkorwo Ngai wake nĩamũmenyithagia gwĩka ũndũ ũrĩa werekeire na akamũruta maũndũ. Haleluya. Ngai witũ nĩatũmanaga agatũtũmanĩra kwĩ ndungata yake, tũkamenya hĩndĩ ya kũhanda mĩhaka-inĩ mbeũ ngano ĩrĩa njirũ nĩ ya kũhandwo mĩhaka-inĩ, tũkamenya mahinda, no tũtitũraga tũrĩmaga kĩrũmanĩrĩrio. Kwoguo uma kwa ngoma, tiga ngwatanĩro na arĩa manakua, tiga kwĩhĩthĩrĩra maheni wĩtiranie namo, ũka kwĩ Jesũ na nĩagwetereire akũgarũre na akũgarũre na akũgarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru. Kwoguo Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Ewe Muumba wa mbingu na nchi, uliumba mbingu na nchi kwa uweza wako, mfalme mwema. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunanyenyekea asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua wewe peke yake, mfalme wa amani. Uliumba vyote kwa uweza wako mfalme, ukaumba milima na mabonde, ukaumba wanyama wa porini hata ndege wa angani. Ukatuumba sisi wanadamu Jehova ili tukuabudu Mungu wa Israeli. Nipoza tumekusanyika mahali hapa katika kanisa lako takatifu Jehova, tukikuinua tukilihimidi jina lako asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe Jehova Jire. Haufananishi na haulinganishi na yote Mungu wa rehema. Wewe ni mfalme, wewe ni mwenye nguvu Jehova. Wewe unayetuliza dhoruba, unayetuliza mawimbi Jehova. Utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu, mfalme mwema. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu umetufanya Baba mabaki asubuhi ya leo Bwana. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako milele Jehova. Tunakushukuru Baba, ni kwa maana umekuwa pamoja nasi Mungu wa Israeli. Tulikuomba Baba uwe pamoja nasi tunapoenenda katika mwaka huu Jehova Jire. Tumeona mkono wako Baba ukiwa pamoja nasi Jehova. Ni kwa rehema zako, ni kwa neema yako Mungu wa Israeli. Tunakushukuru, tunanyenyekea asubuhi ya leo miguuni pako Jehova Jire. Mungu wetu na Baba yetu, tunasongelea kwenye kiti chako cha enzi mfalme, tukitubu dhambi zetu na makosa yetu asubuhi ya leo Bwana. Wewe uchunguzae Baba mioyo yetu Jehova, peleleza mioyo yetu asubuhi ya leo Mungu wa Israeli, ukatuondolee madoa ya kila aina Baba moyoni mwetu Jehova. Tutakase na damu ya mwana kondoo mfalme wa Israeli. Damu iliyomwagika msalabani ni kwa sababu ina uwezo wa kumaliza dhambi zote na laana zote maishani mwetu. Wewe ni wa kuabudiwa Jehova. Hakuna mwingine kama wewe maishani mwetu Bwana. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Baba yetu na Mungu wetu, tuko katika nyumba yako Bwana ili tukuinue mfalme mwema. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi mfalme wa amani. Asubuhi ya leo Baba, hatuwezi bila wewe Mungu wa Israeli. Baba yetu na Mungu wetu, chukua usukani Baba katika jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako mfalme mwema. Mungu wa Israeli, chukua usukani ukatamalaki katika hekalu lako Jehova Jire. Tunanena Baba damu ya Yesu Mungu wa Israeli asubuhi ya leo. Damu yako ina nguvu ya kushinda maovu yote ya shetani Jehova. Tunaitakasa Baba madhabahu haya asubuhi ya leo na damu ya mwana kondoo. Mungu wa Israeli, tunatakasa Baba kila chochote kilicho katika hekalu lako na damu ya Yesu Kristo. Takasa madhabahu yote, takasa vyombo vyote Baba na damu ya Yesu Kristo. Baba, tunatakasa viti vyote na damu ya Yesu Kristo. Tunanena damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu kumshinda shetani Jehova juu ya maisha yetu Baba Mungu wa Israeli. Ukatuoshe, ukatusafishe Mungu wa Israeli. Tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, mwamba wetu na Mungu wetu. Hatuwezi bila wewe Mungu wa Israeli. Ukatushike mikono, ukatuongoze Baba katika njia zako za kweli na haki Jehova Jire. Utusafishe, ukatuondolee ugumu wa kila aina ndani ya mioyo yetu mfalme mwema. Neno lako limetuambia kwamba Bwana tuondoe maovu yote ndani yetu mfalme mwema. Mungu wetu tusaidie Baba kuyatenda mapenzi yako asubuhi ya leo Baba yetu. Tunajua kwamba yote yanapita Baba, lakini neno lako litadumu milele na milele. Ukatusaidie Bwana kulielewa neno lako zaidi mfalme mwema. Ukatuelimishe Baba asubuhi ya leo, mwamba wetu na Mungu wetu. Wewe ni mshauri wa ajabu Jehova. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Wewe ndiye mponyaji wetu Jehova Jire. Wewe ndiye mtetezi wetu mfalme mwema. Hapokea sifa zote na utukufu wote ni wako Jehova Jire. Tunakushukuru Baba ni kwa maana umekuwa pamoja nasi Baba wiki yote mfalme mwema. Tunakushukuru Baba ni kutupa nafasi tena tukarudi katika madhabahu yako mfalme mwema. Mungu wa Israeli ukatutende mema siku ya leo Bwana. Ibada ya leo Baba tunaiachilia mikononi mwako mfalme mwema. Ukatunene Baba kadri ya mapenzi yako Jehova Jire. Ukatutakase Baba mfalme wa amani. Ukatufinyange Baba upendavyo mfalme asubuhi ya leo Jehova Jire. Ukatunyunyizie maji Baba ni kwa sababu neno lako ndio maji ya uzima Jehova Jire. Tuko na kiu na njaa ya neno lako asubuhi ya leo Bwana. Ndiposa tumekuja mahali hapa Bwana, ukazidi kututia nguvu mfalme mwema. Ni kwa sababu hatuwezi bila wewe Jehova Jire. Enda nasi asubuhi ya leo mfalme mwema. Tunaomba uwepo wako uwe mahali hapa asubuhi ya leo Jehova Jire. Ni kwa maana hatuwezi bila wewe mwamba wetu na Mungu wetu. Baba yangu na Mungu wangu, na wakabidhi wote Baba wa madhabahu haya mkononi mwako Jehova Jire. Hata na mtumishi wako Bishop John Githire tunamkabidhi mikononi mwako mfalme. Alipo Baba uwe pamoja naye mfalme wa amani. Anapojiandaa Bwana kuja katika madhabahu yako mfalme wa amani. Wacha ibada ya leo Bwana isikawe Baba kama ibada zingine ambazo zimepita Bwana. Tunaomba ibada ya leo Bwana ikawe ya pekee mfalme, ni kwa maana Roho wako Mtakatifu atachukua usukani Jehova Jire. Ukajidhihirishe kwa kila mmoja Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunanena Baba mapenzi yako yakafanyike siku ya leo Bwana. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo mfalme mwema, kwa kila atakayeingia katika madhabahu hii mfalme mwema. Yeyote atakayeingia akiwa mgonjwa Baba, wacha akapokee uponyaji mfalme wa amani. Yeyote atakayeingia Baba akiwa amepungukiwa Bwana, ukaweze kumuinua, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu Jehova. Yeyote atakayeingia akiwa mdhaifu Bwana, ukamtie nguvu, ni kwa maana wewe ni mwenye nguvu mfalme wa amani. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova Jire. Haufananishi na ulinganishi na yote Mungu wetu. Utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu Jehova Jire. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza mfalme. Hakuna jina kama lako duniani kote mfalme Baba. Tumeona majina makubwa Bwana yakisaulika katika dunia hii Jehova, lakini jina lako litabaki kuwa jina kuu kuliko majina yote mbinguni hata humu duniani. Tunapolitamka jina lako Bwana, miujiza na ishara inatendeka maishani mwetu Bwana. Tunapoliita jina lako mfalme, wagonjwa wanapona Mungu wa Israeli. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako Mungu wetu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni mtegemeo letu Jehova. Wewe ni tumaini letu, hatuwezi bila wewe Mungu wa Israeli. Wewe ndiye msaada wetu Baba yetu na Mungu wetu. Tunainua macho yetu kwako juu mbinguni asubuhi ya leo mfalme mwema, tukiomba msaada wako Mungu wa rehema. Chukua usukani hata katika taifa hili Bwana Mungu wa Israeli. Wewe peke yake ndiye unaweza kubadilisha hali jinsi ilivyo, Mungu wa rehema. Yote Bwana tuyakabidhi mikononi mwako Bwana. Taifa hili liko katika mikono yako Mungu wa rehema. Haliko katika mikono ya viongozi Mungu wa Israeli. Tunakutazamia wewe mwamba wetu na Mungu wetu Jehova, ukaweze kufanya mabadiliko, ni kwa sababu na nguvu na uweza Mfalme. Nguvu na mamlaka zote ni zako Mungu wa Israeli. Pokea sifa zote na utukufu milele Jehova. Katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Tukusukani Bwana katika Baba watoto wetu wa kiume na wa kike Bwana. Wote tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli. Uwe mlinzi wao na mchungaji wao Baba wa milele. Katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Tawala asubuhi ya leo Bwana, tunanyenyekea miguuni mwako Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako ukatamalaki Jehova Jire. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, ndĩkĩigĩte he Mwathani, na nowe ndũire njetagĩrĩra, goka kũndĩkĩria wĩra. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Rĩrĩa ndĩ magerio-inĩ Mwathani, ũndeithagie kũhotana, nĩgetha mũthenya o mũthenya niĩ ngũgocithagie. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ Mwathani, ũndeithagie gũkinyũkia, nĩgetha rĩrĩa ũkaguũranĩrio niĩ ngahanana nawe. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Rũrĩmĩ rũrũ Baba waheire, niĩ ngũgocithagie, ndũkanareke Caitani ona rĩa tuĩke wa kũrũkombora. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Ngwenda gũkũmenyithia Mwathani, atĩ kũrĩa wandutire, gũtirĩ kĩmwe ingĩrira gĩakuo, we nĩwanjiganire. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩtuoka mbere yaku mũthamaki mwega, Twĩ mũhĩrĩga wa Sara mũthamaki mwega ona mũhĩrĩga wa Iburahĩmu mwathani tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani tũrekere ithe witũ mawĩhia ma gwĩciria mwathani mawĩhia ma kũigua mwathani ona ma kuona mwathani mwega ona ma kũhutia na moko maitũ ona ma kwaria na tũnua twitũ mũthamaki wa Isiraeli ona marĩa twĩkĩte na mĩĩrĩ ĩno itũ mwathani tũrekere mũthamaki mwega ona marĩa tũkinyangĩte na magũrũ maitũ mwathani tũrekere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩgũthaitha ithe witũ ũigue mathaithana maitũ mũthamaki nĩgetha tũgĩkũgoca wamũkĩre rũgoco rwitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki wa Isiraeli Jehova tũrekere mũthamaki mwega ĩkĩra mathaithana thĩinĩ witũ mũthamaki mwega tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu mwathani na nĩgetha baba witũ tũkũgocithagia ithe witũ twerekereria harĩ we mũthamaki mwega Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkwĩra tũrekere marĩa twĩhĩtie mwathani nĩ tondũ no gũkorwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte bũrũri witũ ũhane ũguo ũhana mũthamaki mwega nĩ to gũkorwo mwathani witũ nĩ ithuĩ tũikĩte ciana citũ magerio-inĩ mwathani cianake na cia airĩtu cia tũhĩ na tũirĩtu mũthamaki mwega no gũkorwo nĩ ithuĩ tũratũma manyarirĩke mwathani tũrekere mũthamaki wa Isiraeli mũini wa rwĩmbo nĩ araugirie mwathani Ngai ithe witũ atĩrĩrĩ atumia mũngiuma na kũmũrĩre na kĩgi mũthamaki mwega tũteithie tũrĩ atumia mũthamaki mwega kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ mwathani kũrĩra na kĩgi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona arĩa me TV nĩ maratuona me TV-inĩ mwathani ona arĩa me nja ya bũrũri mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arahũkai tũrĩre na kĩgi nĩ tondũ wa ciana citũ na athuri aitũ mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ na mĩciĩ itũ mũthamaki mwega nĩgetha tũkaĩre Jehova na nĩgetha tũigue aigũrũ mwathani agarũre bũrũri witũ mũthamaki mwega atũrekere mwathani witũ arũgamie ikuũ cia ciana citũ mũthamaki mwega Jehova tũririkane tũrĩ atumia a bũrũri wa Kenya ona thĩ yothe ona thuri baba itũ ona anake na airĩtu mũthamaki mwega tũhotithie mwathani witũ kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha honokie bũrũri witũ mũthamaki mwega nĩgetha tũcokerie bũrũri witũ thayũ mũthamaki mwega Jehova nĩgetha tũhote gũgũtungata mũthamaki mwega cũthĩrĩria athuri no kĩrĩro atumia no kĩrĩro mwathani ciana citũ iraikara ciĩhũgĩte ta thia mũthamaki wa Isiraeli tondũ ndoĩ kana nĩwe ũkũgĩrwo hwaĩ-inĩ mũthamaki mwega na ithuĩ tũraikara tũrĩ athuri na atumia twĩnyitĩte thia mwathani tũtarĩ tũrona ciana citũ mwathani twerekereria na kũrĩ we mwathani ĩkĩra mathaithana thĩinĩ wa tũnua twitũ mũthamaki mwega Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha tũkũrĩrĩre mwathani wĩ igũrũ baba witũ na nĩgetha ũririkane rũciaro rwa nda citũ ona me macukuru mũthamaki mwega ona arĩa marĩkĩtie macukuru mũthamaki mwega kinya arĩa me mawĩra-inĩ baba witũ no kũhahũka ta thia mwathani twamarekereria guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega tũririkane tũrĩ athuri a Kenya na atumia a Kenya mwathani kũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa ciana citũ na athuri aitũ mũthamaki mwega na bũrũri witũ awa mũthingu twerekereria na kũrĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani witũ arĩa me thabarĩ-inĩ mwathani rũitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twametĩria tha cia rũgendo mũthamaki mwega me ndege-inĩ kana meri-inĩ mũthamaki wa Isiraeli baba witũ magĩthiĩ na magũrũ mũthamaki wa Isiraeli mahe tha cia rũgendo mũthamaki mwega nĩ tondũ caitani ugĩte ndangĩrĩa na ndangĩnyua baba witũ nĩgetha anine baba witũ andũ a bũrũri witũ athuri na atumia ona anake na airĩtu ona ciana nini mũthamaki mwega cũthĩrĩria kinya ciana iranyitwo nĩ amamae magaciũraga mũthamaki mwega ringwo nĩ tha baba witũ wĩ igũrũ rĩa gatatũ mwathani twerekereria na kũrĩ o mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova nĩgetha ũririkane bũrũri witũ mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa me mathibitarĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku mwathani marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte me mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri ona arĩa me mĩciĩ mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo wa mũthingu marahũra ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mũthamaki mwega ona ĩrĩa ĩragwetwo andũ makamaka mũthamaki mwega Gũtirĩ ũtahonagia mũthamaki wa Isiraeli. Twamambararia na kũrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Ũmarahũre ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mũthamaki mwega. Ũmacokerie ũgima wa mĩĩrĩ yao mwathani. Kinya arĩa me Mathare mũthamaki wa Isiraeli, arĩa me ICU mũthamaki mwega, arĩa metereire gũtwarwo operation mũthamaki mwega. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Reke mokĩrĩrie ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mwathani mwega. Ũmacokerie ũgima wa mwĩrĩ yao mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Marahũke magũtungate mwathani, marahũke makũinĩre Ithe witũ, marahũke makũhunjie awa mũthingu, nĩ tondũ angĩ nĩ ndungata ciaku mũthamaki mwega. Arĩa meikĩirio mĩrimũ mwathani witũ na mĩrimũ ya gwĩtũma mũthamaki mwega, ona mĩrimũ ya iruka mũthamaki wa Isiraeli, othe twamambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia mũthamaki mwega. We nĩwe ũhonanagia Ithe witũ, ti ndagĩtarĩ kana ndawa mwathani kana cindano, we nĩwe ũhonanagia Ithe witũ. Marahũre ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mũthenya wa ũmũthĩ, marahũke mwathani witũ mathiĩ magagũtungate. Ndanengera nacio nja ithua na itumumu mwathani guoko-inĩ gwaku baba. Athuri na atumia na anake na airĩtu mũthamaki mwega, magitagĩre makiumagara na magĩcoka mũthamaki mwega, magĩkoma na magĩũkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ onao mombĩte ũkĩgocithia mũthamaki mwega. Ithe witũ ndamambararia na kũrĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Ithe witũ rĩrĩa mararuta mawĩra mao mwathani, magitagĩra Ithe witũ wa matu-inĩ. Jehova ndamambararia na kũrĩ we, mahonokie no makũre Ithe witũ, tondũ onao nĩ ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini mũthamaki wa Isiraeli. Ndaneana athuri a ndigwa guoko-inĩ gwaku, atumia a ndigwa mũthamaki mwega. Jehova Ngai Ithe witũ, ona ciana cia ngoriai mũthamaki, ndamaneana guoko-inĩ gwaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndamambararia na kũrĩ we mũthamaki wa Isiraeli. Athuri acio matigĩirwo ciana nĩ atumia mwathani, mateithie gũcirera mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ roire manyina mao mwathani witũ. Ũĩ ciana icio no igũkũra mwathani. Ona atumia acio matigĩirwo ciana nĩ athuri ao mwathani, mateithie gũcirera mũthamaki wa Isiraeli. Ririkana ciana cia ngoriai mũthamaki mwega, kũrĩa irĩ cundure nĩ ũmũ kana mĩciĩ-inĩ gwa cũwe kana kwa gukawe, onao magitagĩre mũthamaki mwega. Othe twamambararia na kũrĩ we mwathani, ũkĩmahe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ mwathani, na gĩkeno gĩtangĩmenyeka kũrĩa kiumaga mwathani. Twerekereria na kũrĩ kĩroko-inĩ gĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega, ũgĩtũhingũra maitho ma ngoro tũkuone mwathani, ũgĩtũhingũra matũ ma ngoro tũigue mũgambo waku mũthamaki mwega, na nĩgetha tũhote gũgũtungata ũrĩa ũrenda, gũkũhunjia ũrĩa ũrenda Ithe witũ, ona gũkũinĩra ũrĩa ũrenda mwathani mwega. Weka na ũguo ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo nĩ ciaku mwathani. Ririkana mũthuri ũkũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, ririkana mũtumia ona mwanake na mũirĩtu mwathani. Twamaneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega, ũgĩtũhũthĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Hehenja ciĩga citũ cia mĩĩrĩ nĩgetha roho waku mũtheru arute wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki mwega. Ahũri a keyboard mũthamaki mwega, ona arĩa moyaga kamera othe mwathani, ndamaneana guoko-inĩ gwaku mwathani. Ona arĩa magũtongoria kĩgoco mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona acaci arĩa mekũrũgama mũrango-inĩ mwathani, ndamarekereria na kũrĩ we mwathani mwega. Ũgĩtũhũthĩra o ta indo ciaku cia wĩra wa mũthingu, ũgĩtũtua kĩrĩa ũrenda mũthamaki mwega, tũtue matigari ma wĩra waku Baba witũ, nĩgetha tũgũtungate ũrĩa ũkwenda, tũgĩkũinĩra amũkĩra rũgoco rwitũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mwathani. Twetigithania na roho ũrĩa wothe Baba witũ ũngĩtũmwo kana wĩtũme thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church Baba witũ, gũthũkia igongona rĩa ũmũthĩ mwathani witũ, umĩte kucimu kana Baba witũ tũburi-inĩ kana thĩ nyũmũ, twetigithũkania naguo mũthamaki mwega. Tũhotithie gũgũtungata ũrĩa ũrenda mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku mwathani mwega. Igua mathaithana maitũ mũthamaki mwega, tuĩka kĩambĩrĩria kĩa igongona rĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega, gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩrĩro mwathani mwega. Tũikũrũkĩrie mũraika wa kĩgoco mũthamaki mwega, nĩguo tũkũgoce ũrĩa ũrenda mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. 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 O rĩngĩ mwathani ndagũcokeria Ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa mwathani, marĩa ingĩkorwo njĩhĩtie mũthamaki wiki ĩyo yothe ĩthirĩte Jehova, ona gwata ihinda rĩrĩ. Ndanyiha mũno ngĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ndũnogaga nĩ gũthaithwo Ngai. Ndagũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, ũtwarahũrĩte mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, ũgatũgomania gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, tũke gũkwĩra nĩ wega ona tũke kwambararia rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũtũtũmĩte mũthamaki nĩguo tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkuonete, nĩ tuonete mawĩko maku, nĩ tũkũiguĩte, ona nĩ tũiguĩte ngumo yaku ũrĩa wĩkĩte Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhonanĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũthamakĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa mwanzilishi wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe Bishop Akijong Githiri Ngai. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wake mwathani, ndamũhitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo Ngai. Angĩgagwĩta mũthamaki ndũkanamũhithĩre ũthiũ wake Ngai. Ũndũ wothe ũrĩa ambĩrĩirie mwathani ndũkareke ũregere mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, reke ũhinge nĩguo tuone rĩtwa rĩaku mũthamaki na tũrĩgathe Ngai. Nĩ atwĩkĩte kamweke Jehova ga gũka gũgũthaitha, ti kũingĩ mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ, andũ mehokerwo moke gũgũthaitha na kĩgongona-inĩ Ngai. Nĩ ndagĩgũthaitha na ndagũtĩa nĩ tondũ wake. Baba wa matu nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Lucy Ngai, no tũrĩithagia mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ, ndamũtega na kũrĩ we Ngai. Maũndũ marĩa mothe abangĩte ũmwĩkĩre Ngai, ũmũhingĩrie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. We nĩũĩ ngoro yake, we nĩũĩ meciria make Ngai. Baba wa matu nĩ tuĩka wa kũmũgitĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe mwathani, mũhinya wa gũgũtungata nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga Ngai wakwa. Nĩ ndagĩgũthaitha nĩ tondũ igũrũ rĩake mwathani, nĩ tũmwendete no thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ndagũtĩa nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ mwathani, we nĩwe matikoragwo me gĩtukĩ gĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai. O harĩa marĩ Jehova ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Baba wa matu-inĩ ndagwĩta nĩ tondũ wa atumia arĩa a kĩgongona gĩkĩ Ngai, arĩa merutĩire mũthamaki ona gũkũrĩragĩra na kĩgi Ngai. O kũrĩa marĩ Jehova Ngai, nĩ ũmonekanĩire mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ ũmahete mũthamaki ũhonokio ũtaregerete Ngai, matuĩke a gũgũtungata Ngai. Reke tuonekane mũthamaki tũrĩ Theophilus mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtwendete mwathani, nĩ tũgũgũtungatĩra Ngai wakwa. Tũretia roho wa gũgũtungata na gũthamaka gĩkongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũrĩ atumia. Thengio nĩ tondũ wa yuthi arĩa ũtũhete gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani. Ndamarikana kũrĩa marĩ mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ayuthi nĩo mũthamaki marũgamagia kanitha Jehova, na makoragwo me ihinda mũthamaki rĩrĩa rĩkoragwo na ũgwati mũingĩ, no arĩa a gũkũ wĩthurĩire Ngai tuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega Ngai. Reke magũtungate mũthamaki na maroho, mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Thiĩ na mbere na kũmagitagĩra nĩ tondũ wĩ nĩ wagĩrĩire. Thengio nĩ tondũ wa ciana iria cikoragwo gũkũ Ngai, ndacineana na kũrĩ we mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Kanitha mũthamaki ũngĩaga ciana ndũngĩthiĩ na mbere Ngai wakwa. Gitagĩra ciana icio mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa me cukuru mũthamaki ona rĩrĩa maraumagara Ngai. Ihinda rĩrĩ mũthamaki marora midterm Jehova Ngai, korwo wĩ hamwe nao mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ tondũ kwĩna ũgwati mũingĩ mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ngai wakwa magitĩre, ndamarigicĩria na itu rĩa roho waku mũthamaki. Ngai wakwa mwathi wakwa, arimũ arĩa mamabundithagia Ngai wakwa, tuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Maheage ũgĩ mũthamaki nĩ tondũ mwana ũcio rĩrĩa abundithio Ngai ndariganagĩrwo nginya rĩrĩa agakũra mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ndagwĩta mũthamaki nĩ tondũ wa itĩ ici ciĩ mbere witũ mwathani, twaciĩtĩria andũ arĩa megũka gũikarĩra Ngai. Roho waku mũthamaki reke ũthamake mũthamaki, igongona rĩkĩambĩrĩria mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, rĩrĩ rĩa mathaithana ona rĩa youth service ya youth mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ndakwarika ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki, tũgĩthiĩ mbere mũthamaki na second service Ngai, nĩ twakwarika mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Uga wĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai wĩkaga mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagĩgũthaitha mũno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Baba wa matu-inĩ wĩ mũnene wa anene Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ ndagũthaitha mũno na nĩ ndagũtĩa, na nĩ hotetwo nĩ wendo waku mũthamaki, nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ngĩgũthaithana. Ndahoya ũndũ ũcio wĩkĩre thĩinĩ wakwa mwathani, na nĩ ndagĩgũthaitha mũthamaki nĩ thiĩ na mbere na gũgũtungata. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega, na weka ũguo ngumo na ũgoci wa gũcokerera Ngai. Baba wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa, ũgĩtirania ũtindani hamwe na ithuĩ, tũkĩrĩkĩria service ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Retana kũrĩ Jesu na Roho Mũtheru. Njĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe kĩgongona kĩihũirwo nĩ tha. Kũnyiha mũno makĩria igũrũ rĩaku Ngai. Ndetana kũrĩ baba arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathi wakwa ndahoya ũrekeri mbere yakwa mũthamaki wa tha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku njinĩaĩria. Kĩgongona kĩrĩa wĩamũrĩire we Ngai wa maithe maitũ. Jehova ndagũkũhoya ũgĩtue gĩcinga gĩaku. Ndagwĩtia mũraika Mikaeli ũrĩa ũrangagĩra Jehova. Ndagwĩtia ũtukũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndaikeno na ithaa rĩrĩ. Jesu Jesu thamaka ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ rũtha ndagũthaitha ti gũgwatha ndagwatha Jehova Ngai. Ti gũgwatha ndagwatha Jesu mũrũ wa Ngai. Jesu Jesu ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha. Gomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩgongona. Jesu ndagũthaitha Jesu mũrũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra ũrũgame thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno. Ĩtĩkĩra tu wĩtĩkĩre Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩngũkaribicĩte thĩinĩ wa hekarũ ĩno Ngai. Ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona. Nĩgũgũthaitha tũragũthaitha awa mũthingu. Wĩtĩkĩre kwanjania na ithuĩ Jehova Ngai. Reke Roho Mũtheru atũka control Jehova. Reke tũtigeke ũrĩa Ngai ũtakwenda Jehova. Ndagũthaitha Jehova ndĩnyihĩtie Roho wa Ngai. Ndahoya kwĩnyihia mũno makĩria mũthamaki. Ũiguo nĩ mbũtũ yaku ithe kĩgongona. Jehova ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twetie ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Twetie ngwatanĩro ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Tũkĩnyiha mũno mbere ya ũthiũ waku Jehova. Tũgĩtie ngwatanĩro kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Jesu Jesu ĩtĩkĩra Redeemer kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jesu Jesu Redeemer my Father. Ndagũthaitha ndagũthaitha kĩgongona. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke baba ũkorwo igũrũ ritũ Jehova. Ndagũthaitha ndagũthaitha Roho wa Ngai. Reke Ngai witũ tũkũkaribice mũthamaki wĩingĩre thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yaku theru. Jehova Ngai wa matu-inĩ reke kĩgongona gĩkĩ mwathani Jehova Ngai ũhatue handũ hatheru mũrungu mwega handũ hamũre Jesu mũrũ wa Ngai. Reke Jehova Ngai ũtorĩa ũtũraga muoyo Ngai kĩgongona Ngai Isaka Jacobu ona Abedinego. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai kĩgongona korwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Korwo ngwatanĩro itũ Jehova Ngai. Tuĩka hinya witũ Jehova Ngai wa maithe. Tuĩka ũhotani witũ kĩgongona Jehova Ngai wa maithe maitũ. Nĩ rũtha ndĩrahoya kũrĩ we Ngai. Ũhe ciugo kuma kũrĩ we Ngai. Ũhe ũrĩa Ngai ũrenda Redeemer tondũ we wĩ hinya na nĩ ũhotaga. Jehova Ngai wa maithe maitũ gomana thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno. Reke ũmĩtue handũ hatheru Jehova. Reke hatuĩke o ta kĩhinga kĩrĩa kĩarĩ na Musa. Jehova Ngai wa maithe maitũ ithuĩ tuwe wamũrire John gĩthire kĩgongona rĩrĩa arĩ nda ya nyina Junelia Rabii. Ithuĩ tuwe wamwamũrire kĩgongona. Ithuĩ tuwe wamũtuire Jehova mwana waku. Jehova ũkĩmwamũra ithe kĩgongona na ũgũtua nĩwe waku awa mũthingu agũtungatagĩra na mana Roho Jehova Ngai. Ndagũthaitha ndaikeno na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai. We wamwamũrire arĩ nda nyina Ngai rĩ ithe ndwamũĩ kĩgongona na ithe nduoĩ nĩ agacemania na mbara na ithe nduoĩ nĩ agacemania na ũritũ na ithe nduoĩ Ngai wa Ngai ciothe. Ithe tiwe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithe tiwe wĩnake ndagĩka ĩno. Jesu mũrũ wa Ngai ndagũthaitha mũthĩgi ũrĩa wamũnengerire mũthamaki reke Ngai wa matu-inĩ ũmuongerere hinya. Reke ndakae kũnyihanyihĩrwo. Reke ndakae gũthirathirĩrwo tondũ Jehova Ngai we nĩ wamwamũrĩte. Ndagũthaitha Jehova Ngai ndĩmũira atĩrĩrĩ Redeemer atĩ nĩ wamũhete mũthĩgi Jehova. Ndĩmũira Ngai kĩgongona atĩ nĩ wamũnengereire mũthĩgi Jehova agĩtuĩka o ta Musa. Jehova Ngai anyitĩre rũrĩrĩ. Ngai ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai ithe tiwe mũthamaki ũmũhete ciana. Ciana ici ciothe ũmũhete Jehova rĩ nĩwe ũroretwo igũrũ kĩgongona. Jehova Ngai wa matu-inĩ orwo nĩ hinya Jehova Ngai rĩ ciana ciaku ikororwo no Jehova ithe tiwe mwatho mũthamaki wa ũũgĩ mũthamaki wa kĩgongona ndagũthaitha ĩkĩra mũthĩgi wake hinya Jehova reke rĩrĩa nyitĩrĩra Jehova Ngai rĩ mũthĩgi rĩrĩa nyitĩrĩra rabi rĩ Olivai Conteria Redeemer Olivai Consolidation Lord Tharima Kiutari thy Father Lord Oliva Kiutari Nation I be Jehovah King of the glory Lord Jehovah King of the Master Jehovah rekereria hinya waku mũtheru Mũrungu mwega reke hinya waku na ũhotani ũkorwo igũrũ rĩake ũkorwo igũrũ rĩake Jesu mũrũ wa Ngai Rabi Rabi King of the glory reke rũtĩe Jehova kĩgongona gĩaku reke tũkĩambararie tuge wĩ Ngai Jehova Ngai wa matu-inĩ reke rĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno Ngai rĩ kana rĩrĩa twakinyangithia magũrũ-inĩ maitũ rĩ tũgĩũka hekarũ-inĩ yaku Jehova Ngai rĩ tũkamenyaga handũ haha nĩ hatheru Jehova Ngai kũrĩa tũkinyithĩtie magũrũ maitũ tũgakorwo mwathani gũtagĩrĩire Jehova reke Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũhotanĩra Jehova Ngai reke kũrĩa guothe tũthiĩte tũgakinya Ngai wa matu-inĩ kũndũ gũtagĩrĩire tũgahaka ndoro mwathani ũka ũtũhurĩre tondũ we nĩwe wĩna hinya twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kona ciothe Ngai wa matu-inĩ baba ũtuĩke wa kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno kona ciothe twĩĩtie kũrĩ we Ngai ũtuĩke hinya na ũtuĩke ũhotani witũ tondũ we nĩwe Ngai na nĩwe ũgũtũũra ũrĩ Ngai twetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kĩgoco gĩkũinwo reke kĩneanwo moko-inĩ maku Ngai tuĩke wa gũtwambararia na ũtuĩke wa gũtũtheria tondũ wĩ Ngai na nĩ ũndũ wa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Jesu na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. nĩ nja-inĩ ciaku tũrĩ na ndungata ciaku mwathani Nĩguo Ngai ti kwagĩrĩra kĩgongona kĩa ma nĩguo Ngai ĩndĩ nĩ tha Mũrungu mwene hinya wothe nĩguo Ngai tũrĩ aira nĩ ũiguanagĩra tha mwathani nĩguo Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha mwathani Ngai gũkorwo baba kĩgongona-inĩ gĩaku ici nĩ tha mwathani nĩ tha ciaku tha citarĩ na gĩthimi mwathani nĩguo Ngai nĩ twakwambararia mũno baba tũgũtĩĩa Jehova tũtingĩhota tũtarĩ nawe mwathani tũtingĩhota ona tũtingĩhota gũthaithana tũtarĩ nawe mwathani tũtingĩhota thengio Ngai nĩ tondũ wa ciugo ciothe wathaithwo nĩ ndungata ciaku nĩguo Ngai ona arĩa matũthikĩrĩirie mũthĩnjĩri mwega ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩ magũthaitha baba na ciugo Ithe witũ thuranĩre kĩgongona kĩa ma we nĩwe ũiguaga na nĩwe ũhingagia baba na nĩwe ũcokagia mahoya mwathani ũhoti wothe Ngai tũrĩ aira mwathani atĩ ũkoragwo moko-inĩ maku mwathani hinya wothe Ngai nĩ tũĩ baba na tũrĩ aira ũhoro ũcio mwathani atĩ wĩ moko-inĩ maku mwathani kũhingia guothe Ngai kwa mahoya baba nĩ tũĩ kwĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa maũndũ wothe wahoywo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua na kũhingia mwathani kĩrĩro warĩrĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrokĩhingia kĩgongona kĩa matu-inĩ merirĩria marĩa marerirĩrio nĩ ndungata ciaku ũromaigua mũthĩnjĩri mũnene na ũromahingia nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa baba marerirĩria kuma ruo-inĩ mwathani ruo-inĩ rwa mĩĩrĩ ruo-inĩ rwa mĩrimũ mũthamaki ruo-inĩ baba witũ ona rwa mathĩna matiganĩte mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno mũthamaki wa thamaki arĩa manakwĩhoka na manakũrũmĩrĩra mũthamaki wa thayũ ndũrĩ wamatiganĩria na ndũrĩ wamaconora mwathani arĩa manakũrongoria kĩgongona kĩa ma ndũrĩ waga kũmahingĩria merirĩria mwathani tũrakwambararia tondũ wĩ Ngai ũtatuĩrĩkaga tũrakwambararia tondũ wĩ Ngai wĩ hinya ũkĩrĩte mahinya Tũrakwambararia tondũ wĩ mũtheru mũno Mwathani, tũtangĩhota gũtira mothiũ maitũ na kũrĩ we Baba, nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Mwathani, na nĩ tũrakwĩhokera mũthĩnjĩri mũnene mahoya marĩa twakũhoya Baba, ona arĩa marakũhoera hitho-inĩ Mwathani, arĩa marakũrĩrĩra thiri-inĩ mũthamaki mwega, ũroigua tha na ũrohingia Baba, ũrotambũrũkia guoko gwaku mũthĩnjĩri mwega, nĩ tondũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ Mwathani, ũrotũiguĩra tha kĩgongona kĩama, ũrokinyanĩria wega waku kĩgongona kĩama, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, marĩa mũndũ aremagwo kĩgongona, we nĩ ũmahotaga tondũ wĩ Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũnyihĩte rungu rwa magũrũ maku, makĩria ma mothe Baba tũgĩtĩkia atĩ wothe ũrĩa wahoywo nĩ waũigua Mwathani, ona ũrĩa ũtanahoywo Ngai, na nĩ ũrabatarania mũthĩnjĩri mwega, nĩ tũĩ no ũkũhingia mũthĩnjĩri. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũmaroretie na kũrĩ we mũthĩnjĩri, o kũrĩa ũteithio umaga mũthamaki, na nokuo ndungata yaku Daudi araigire gũtira maitho na irĩma-inĩ, o kũu ũteithio umaga nĩ kũmenya Ngai we wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twetie hinya mũtheru Mwathani wa kũrũgama thĩinĩ witũ, twetie hinya mũtheru Jehova kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, twetie hinya mũtheru mũthamaki ngĩti-inĩ Mwathani, twetie hinya mũtheru mĩingĩrĩro-inĩ Baba, twetie hinya mũtheru kĩgongona-inĩ, twetie hinya mũtheru mũthamaki mwega, kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu, awa mũthingu mũthĩnjĩri mwega, mwene hinya, mwene ũhoti, mwene riri, mwene tha, twatiganĩirie maũndũ Baba, tumerĩtwo rĩaku thutha Ngai, na nĩ wega nĩ aho tũkinyĩtie, nĩ tũragwĩtĩkia na tũgakwĩrĩgĩrĩra atĩ ona harĩa hatigarĩte Ngai no ũkũhingia tondũ wĩ Ngai, kũrĩa ũrenda gũtũtwara Mwathani no gũtũtwara tondũ wĩ Ngai, wĩra waku kũrĩa ũkwenda kũũkinyia no kũũkinyia tondũ wĩ Ngai, gũtiramakania mũthĩnjĩri mwega thugundo iria ũrathugundĩrwo, gũtiramakania mũthĩnjĩri mwega mĩbango ĩrabangwo Mũrungu, gũtiramakania mũthĩnjĩri mwega matua maratua mũthamaki, tate we wĩ Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Andũ magĩthugunda thugunda no wonaga Mwathani, andũ makĩbanga mĩbango no ũrona Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku tuohete moko maitũ na igũrũ tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kũharagania thugundo ciothe, kũharagania mĩbango yothe, gũtuanga macoki mothe ma ndaimono mũthĩnjĩri mwega marĩa mohaga wĩra waku, na tondũ wĩ Ngai nĩ tũgwĩtĩkĩtie, nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkuonete, nĩ tondũ wa marĩa ũtũmĩte tũgerere, wana tũgitĩre mogwati-inĩ Ngai wa Ngai ciothe, tũkaimĩra Baba, tũkambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩrĩithagĩria arĩa marĩ ake, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩtwaragĩra arĩa marĩ aku, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia. No gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, Twakuneneia Ngai wa ngai ciothe tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ Baba. Na githĩ ona mũrũguo Jesũ ndaraigire hawa atĩ ona rĩu wĩ wĩra-inĩ, ona rĩu wĩ wĩra-inĩ hawa, ona rĩu wĩ wĩra-inĩ hawa, ona rĩu wĩ wĩra-inĩ, hawa wĩ wĩra-inĩ, hawa wĩ wĩra-inĩ, hawa wĩ wĩra-inĩ. Ruta wĩra waku ũrĩa ũkwenda Baba, marĩa magĩtĩte hinya Ngai mamaneana kũrĩ we, waiga wĩ wĩra-inĩ, ruta wĩra waku wĩhonokerie ũrĩa ũkwenda Ngai, wĩtugĩre ũrĩa ũkwenda Mwana, wĩrathimĩre ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũrĩithi mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twakũneneia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria ma mothe. Wewe mũthamaki, wewe mũtheru, wĩ mwene hinya, ona wĩ mwene riri, nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa ma, twaneana ndungata yaku na kũrĩ we. Awa nĩ ũmoĩ na marĩtwa, wamwamũrire ũkĩmenyaga Ngai atĩ ona mahinda maya ma ũmũthĩ, ona mahinda maya tũrĩ Ngai, wamenyaga Baba no magakorwo marĩ, na ũkamenya no egũtoria. Twamũneana na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wa rũũru ruothe rũrĩa rũmũrorete, rũrĩa ruothe atongoretie, mwĩrĩithĩrie tondũ nĩwe Ngai. Hinya waku Mwathani nĩguo tũretia igũrũ rĩa Bishop John Gĩthirĩ, Mwathani wa athani, mũnene wa anene, Ngai wa ngai ciothe, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matinda, kĩgongona kĩa riri, twagũthaitha, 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 ũndũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga. Kĩrĩa ũharĩrĩirie kũmũnengera nĩ tondũ wa ũteithio wa ciana ciaku Ngai wa ngai ciothe, nĩkĩo twathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri. Kũu gũtirĩ ũkinyaga kuo, gũtirĩ ũrĩ wakinya kuo, tiga mũrũguo Jesũ nĩwe waumire kuo Ngai, na agĩcoka agĩcoka gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, gũtirĩ ithagathaga Mwathani, gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, gũtirĩ mwaki Mwathani, gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, gũtirĩ kĩbendera Mwathani, gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, gũtirĩ ũũru gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrenda ũthĩnjĩrwo, ndagũthaitha na ndakwambararia twĩna ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku Mwathi wa thayũ, tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, ũgitĩri wothe nĩguo twahoya moko-inĩ maku Ngai, ũgitĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ na kĩrĩa gĩothe kĩmumĩte thutha, gitĩra kanitha waku mũthĩnjĩri, gitĩra wĩra waku Ngai, gitĩra riri waku Ngai, tanji ĩrĩa ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku mĩrĩithie no mĩgitĩre Ngai, mĩithe nĩ tondũ wĩ Ngai, we wĩ mũthĩnjĩri mũnene, twaria security Baba ya magegania na ya mwanya, twaria security Ngai. Ĩrĩa ĩkĩrĩte mũthamaki, ĩrĩa wanengereirie Elisha baba, rĩrĩa okaga gũcaria mũthĩnjĩri mwega, wamahũrire no tumumu Ngai, matigana kuona Elisha mũthĩnjĩri. Security ĩyo nĩyo twetia, makĩria meyo mũthamaki wa thayũ, we ũtatuĩrĩkaga Ngai, wĩra waku ndũgatuĩrĩke, kanitha waku ndũgatuĩrĩke, ndungata yaku ndĩgatuĩrĩke, twakirithia ki maũru mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakwĩhoka baba atĩ wanatwĩkĩra maingĩ Ngai, wanahonania tũkĩonaga. Thengio nĩ arĩa ũhonetie, thengio nĩ arĩa ũrathiĩ na mbere na kũhonia, thengio nĩ arĩa wohorete, thengio nĩ arĩa ũrathiĩ na mbere na kuohora, thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ hinya waku. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, ona nĩ twagũtĩĩa mũno, twakwĩhokera maũndũ mothe. Twaiga Ngai wewe nĩwe wĩ wĩra-inĩ, marĩa tũtanakũhoya nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tũĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Twetia thayũ na gĩkeno, kĩrĩgĩrĩro na wĩhoko, kĩhoto mũthamaki mwega, gũkwĩnyihĩria na gũkwenda, gũgũtĩĩa na gũkwĩrirĩria. Twetia irathimo nyingĩ thĩinĩ wa tha ciaku, thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, twetia ũhotani wĩ riri, na twahitha kĩgongona kĩa mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twaiga nĩ ũkũmahitha mũthĩnjĩri mwega, matigũtuĩrĩka na matikuonekana. Twaiga wĩra waku nĩ mũhithe ndũgũtuĩrĩka. Twaiga gũtirĩ maroho ma revenge mĩciĩ-inĩ itũ, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge indo-inĩ citũ, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge igũrũ rĩ ndungata yaku Bishop Gĩthire, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge indo-inĩ iria ũmũhete, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge kũrĩ athuri, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge kũrĩ atumia, twaiga gũtirĩ maroho ma revenge kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu. Twaiga thayũ waku noguo kũruta wĩra, thayũ waku nĩguo twaria, gĩkeno gĩaku nĩkĩo twaria, gĩtũthamakĩre mũthamaki mwega. Twaria ũthamaki waku Ngai, ũtũhotanĩre mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wa Ngai ciothe. Tũtirariganĩrwo mũthĩnjĩri mwega atĩ twĩna arĩa twĩnao Mwathani wa thayũ, arĩa mararuta wĩra ũyũ baba nĩgetha wagĩrĩre Mwathani, arĩa maroya mbica Ngai wa Ngai ciothe, arĩa maraiga maũndũ mothe wega baba, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinye tũturi tuothe twa thĩ, kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa riri. Ũkĩririkana wĩra waku, ndũkanariganĩrwo nĩo Mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao, ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra makũrutagĩra, ndũkanariganĩrwo kĩgongona kĩa ma nĩ wĩra mwega mũthĩnjĩri mwega ũrarutĩrwo Ngai. Ona nĩ arĩa marokire nyũmba yaku tene, ndũkanariganĩrwo nĩo mũthĩnjĩri mwega. Twerekereria na kũrĩ we baba, tũgĩtĩkia hinya mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ, twetĩkia nĩ ũraruta wĩra, twetĩkia nĩ ũgũtũtwara, twetĩkia nĩ ũgũtũkinyia, twetĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra, twetĩkia hinya waku wĩ hamwe na ithuĩ, twetĩkia Ngai Ithe wĩ hamwe na ithuĩ, twetĩkia Mũrungu wĩ hamwe na ithuĩ, twetĩkia Ngai atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa ũigaga maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani, ũrĩa ũigaga maũndũ mothe ũtugi-inĩ waku na tha-inĩ ciaku, ũtugi waku mũthĩnjĩri na oroguo twaria, ũrĩa tũtugaga naguo kĩgongona kĩa ma, ũtũtugaga na ũtugi tũtangĩhota gũtarĩria, ũtũtugaga na ũtugi tũtangĩhota kuga, ũtũtugaga na ũtugi Ngai ũtangĩtarĩrĩka. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, ona nĩ twagũcokeria ngoro, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya. Thank you, Ngai. Thank you, mũthĩnjĩri mũnene. Thank you, kĩgongona kĩama. Thank you nĩ tha. Thank you nĩ hinya. Thank you nĩ ũhotani. Thank you nĩ ũtorania waku. Thank you Mũrungu mwega. Thank you Jehova. Thank you mũthĩnjĩri. Thank you Awa. Nĩ tũgũtĩa. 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 Twakwĩnyihĩria tondũ nĩwe mũtheru. Hallelujah. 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 Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku, twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, twetĩkia Mwathani ona marĩa tũtanakũhoya nĩ watũhingĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Jesu akumio. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno ona gũte mahinda maku nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwendete nawe nĩ tũĩ nĩ ũtwendete. Rekei tũtwarane karũgendo ka wendo, na twatwarana karũgendo ka wendo nĩ tũĩ wendo nĩ ũkinyagia, wendo nĩ ũtoragia. Koguo Ngai amũrathime mũno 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 makĩria, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ ihinda rĩakinya rĩa gũkinyia hau nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ndũkae kũriganĩrwo mũthenya wa kiumia mathaa o ta macio tũkagomanio hamwe nĩ Ngai atũkinyĩrĩrie wendo-inĩ wake. Ũigwo nĩ Ngai na thayũ, na niĩ njigwo nĩ Ngai nĩ thayũ, tũgatũngana twĩ karĩko kamwe. Gwakinya mahinda ma kũruta indo citũ nĩgetha tũtirĩrĩre wĩra ũyũ. Koguo nĩ tũkwandĩkĩrwo namba. Paybill nĩ 41981, 41981, na twandĩkĩrwo namba gĩcicio-inĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha twĩrehere ithandũkũ-inĩ. Ngai amũrathime. Niĩ tuma na inyuĩ, njĩtagwo mũtungatĩri Njoki. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩyuge marĩtwa na arĩa tuma nao. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Nguhĩ Kariũki, nĩhonokete. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Esther Wambui kana cũcũ wa Mwangi. Jesu nĩ mũhonokia kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ mwega, nĩ amenyereire. Nĩ thengio, nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũnginyia kĩroko kĩa ũmũthĩ mweri 15, mũthamaki mwega, tondũ kũrĩ tũrakomire nao na matinarahũka mwathani, no niĩ nĩahe mĩhũmũ ya muoyo nĩgetha hote kũmũtungata. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mercy Mũgũro, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩekĩte ngoro yakwa. Nĩangenetie nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo, na niĩ ngaigua kũmũtũrĩra akĩndeithia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ngai agocwo. Ngai anenehe. Njĩtagwo Esther Wanjiru kana Mama Nduta, na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Haleluya. Twĩna aingĩ mũno maiyũrĩte thĩinĩ wa kanitha. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Ona inyuĩ twĩna inyuĩ, Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tuonane Sunday kwenda-inĩ kwa Ngai. Kwaherini. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, Akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.